Mwaka-inĩ wa 2014 nĩrĩo obici cia ũthami taũni-inĩ ya Garissa ciekĩrirwo kuburi na gũtiga mũingĩ ũgĩtangĩka ũkĩoha thabarĩ ndaya gwetha motungata megemaine na ũthami. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ĩno, Minista wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki nĩanĩrĩire gũcokereria kwa mĩhang'o obici-inĩ ici. Tulikuwa na ofisi hapa ya uhamiaji ambayo ilifungwa. Nataka nitangaze ya kwamba tutafungua ofisi mpya ya kupeana passport za Kenya hapa Garissa kuanzia tarehe 1 mwezi ujao. Na itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya maabithaa a ũgitĩri, Kindiki augĩte ministry ĩno ĩguthũkĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 20 gũtigĩrĩra maabithaa aya marĩ na matharaita na indo ciothe iria marabatara. Shilingi bilioni 20 ya kuboresha vifaa vya afisa wetu wa usalama ili kuhakikisha ya kwamba maafisa wetu wako na magari yaliyolindwa, wako na mandege na wako na vifaa vya kujilinda katika mwili wakati wanaenda katika shughuli hii. Kindiki augĩte makĩria na kũng'ethanĩra na itoi oho rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rwĩhotorete kũhĩtana na ũhagũku wa ũgitĩri kumana na mbara cia gĩkabira na ngucanio cia mĩhaka. Because we have a number of internal issues of a security nature. I know we have a challenge between our border as Garissa and Isiolo County. When I meet with your leaders on Monday and when I come back in 2 weeks' time, we shall be able to provide a framework for engagement between Garissa and Isiolo to have a permanent solution to that problem. Ongereire atĩ rũgano rwa wagi wa ũgitĩri mĩena ya rũgongo rwa bũrũri rũrorete gũkinya mũthia, akiuga mĩcemanio ĩrĩa abangĩte na atongoria a gĩcigo gĩkĩ no nginya ĩgĩe na umithio. Sehemu hii ya kaskazini na mashariki imekuwa kwa wakati mwingi iko na changamoto spesheli. Safari hii tunataka ile usalama iko Kiambu iwe ndio usalama iko Mombasa, ndio usalama iko Garissa, ndio usalama iko Bungoma, ndio usalama iko Wajir, ili nchi yetu kila pahali kuwe na standard moja ya kiusalama. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.